Maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Nambale kaunti-inĩ ya Busia nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩrĩ na rithathi 20 mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Mabunge ĩrĩa kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ George Ongozi augĩte mĩcinga ĩno na rithathi ciandĩkithĩtio nĩ ciaiywo kambĩ-inĩ ya GSU mwena wa Kopsiro kĩrĩma kĩa Elgon. Ongozi augĩte ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a DCI Mĩcinga ĩno ĩrahithũkirio ĩhithĩtio mũgũnda-inĩ wa igwa mwena wa Mabunge na nĩ thutha wa mwĩkũĩrwo ũrĩa rĩu maikĩtie ngono kũmatwara nginyagia harĩa aramĩhithĩte. Officers, police officers from Nambale Police Station, DCIO Busia stroke Nambale, DCIO from Nairobi headquarter, the GSU Combat Intelligence Team from Nairobi, mounted an operation within Mabunge in Nambale sub-county. After interrogation, he led the team to where he hid the two G3 rivals near River Suo Bank. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo ũcio nĩ abitha wa GSU no nĩambĩte kũrũgamio wĩra agĩkuruhanio na njama cia wĩkinaĩ. It confirms that as we can see, the service number is for the ex-GSU officers. The suspect is with us. He has been arrested and detained, and the preferred charges are going to be charged against him. Na kũringana na OCPD wa mwena ũyũ mwĩkũĩrwo ũcio egũkinyio igoti-inĩ ũthuthuria warĩkĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Hapo sana.